Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Mwangi wa drum set na ndi muhonoku. Wira wakwa ni muraihu no ni ngukuhihia. Ndukauraihie uga rina. Ndari na case 2016 yari njuru yari ya ngari. Ngicira miaka 5 tugika githomo haria Kiambu. Bishop akijira ukwenda atia. Ngimwira ni case wethire. On Tuesday gari ni weria gari ria ari na gari yo ni wekete mutino gari ni weyo ni ndaumire hau ndi mugima itemuhutie onaha but ngithitangwo tondu andu 5 makwirire hau na kesi yo igigithie uguo no ndathie twathie haria Kiambu Bishop ajerire ukwenda atia ngimwira ni kesi wethire. On Tuesday ndaroka guthie kesi ngimwandikira message ngimwira ni ndathie akijira kesi yo ni twa menina na ndakinya hakou ndetwo tondu ndetirwo ndi wa keri prosecutor ajeta gutiri undu ungi gwathire no kwandika mandikire makiuga kesi yo ni yathira na igethira uguo koguo from that time gikorwo ndina period ya healing gihil na gikorwo ni ndaingira thiini wa kigongona-ini gigiki no ni ndafuatagwo bado no maundu uguo ni mafuataga gathino uguo gakafuataga gicagi uguo but Ngai ni ahotaneire kanitha-ini uyu ni kuo ndoneire mutumia kuri ona Friday okite huduma akirwo haha rweno ya keri thie wendo nake akirugama akiuga wagukwenda ni nie na tondu ndahuragira ndarama haho electric koguo ndamurorete uguo ngiuga niu haha niho na mundu ni uyu akiuga ni acomoke uguo twari hamwe nake onake ndoyu ria aheire namba yake. Bwana asifiwe. Juge on 2 weeks later juzi ni turathire handu na turagira ngari tuna ngari njeru tuoneire kigongona-ini giki na yarathimirwo guku Sunday so kigongona giki kina Ngai na Ngai wa murathime. Thank you. Kahora na ihenya Mwathani agocwo. Nitawa Michael Githinji nie ndina mawira ni maingi wa mbere Ngai Githinji akiruta wira kanitha Ngai ndiakite aya ndio njetereire no Ngai amaririkane ni akumekira wa mbere Ngai akumwikira wase nyu mutire asa ikara hau andu ikara hau ikara thi asa thoma wa mbere nieto cia nie ndiaritwo ndi wika na mami na coco na guka na gwitũ nĩ tũrĩ na history ya gũkorwo twĩna mũrimũ wĩtagwo blood pressure. Rĩu niĩ ndatwaraga guka clinic so one day no ngĩmũtwara ngĩcollapse ona ndamenyeka ndarĩ na pressure nyuĩte ndawa cia pressure mĩaka 8 no kuma ndanjia gũkua Bishop thabarĩ twathie apostolic kũgua niĩ ndawire ndawa iria ndanyuaga tondũ ndanyuaga ndawa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ikuwa mborogoto 2 haria Bishop tuigaga kĩnandũ gĩkĩ haha na cabirĩ aitĩkaga maguta ngĩoya ndawa icio ngĩcikia hau igĩtuĩka ikĩmelt maguta-inĩ mau ngĩoya handkerchief yakwa ngĩhura na ngĩmĩte and that is how I got healed of pressure. Ũndũ wa kerĩ gwitũ kana kwagu kana cũcũ ithuĩ twĩ andũ a Catholic na yes nĩ thomete ũhoro wa Catholic na mĩtaratara so niĩ ndingiuga atĩ nĩ kũremwo kũgĩa na mũtumia tondũ ndikĩrĩ mũcongi no ndiaumire ngĩte a stable marriage not a relationship marriage sawa so niĩ ndokaga drop ndio ndaĩ na field ngame drop niĩ ngathiĩ nyũmba akatuĩka very faithful kamũgĩra after kanitha arĩ girlfriend arĩ o girlfriend girlfriend
na o gacagacaine kau Ngai akiuga githinji ngira kanitha na hau no ndakigeire mutumia na twari guku na twekire uhiki na ni twagitrendire aya kiama giki ya tatu okorwo ni nie kihi kana the only son of my mother he brought ndwahetwo na mana ni ndahetwo ndi wika hindi yo uka akiuga mwanake aya mundu ucio wike atia efange so tukianjia process ya transfer na pesa twetokana wakiri ungi etaga wakiri na ti wakiri na nitwakonirwo mbeca iria twanjagia guclaim na mundu wa Ngai mundu ucio aturehete nuthu mbia icio ciarĩ 455,000 tondu ciarĩ nginya mbia cia stamp duty na whatever aturehete 200 ma kindu atigitie 215 icio bishop uri gwitiria ari na icio mugundu ucio ri no milioni 16 taito icio ri Ngai ni atumire icoke moko-ini maitu ithiete na ikaio ithiete na ikora so ucio ni kiu ni kiamana ni njuga atiriri kweri ona okorwo ndiacokeirio mbia but ndahonokirie 16 million kiama kingi Ngai ni ajikite promotions kana upgrade ni maisha maitu na pesa twajiria maisha twina fielder yo cira ugiuko guo tukigithie tutire twariho by the way ngiri magana kenda ma 57 corporate insurance mbeca icio ti cianyu ni wega kumariria tukigongona-ini na mbia icio ni thithino yakwa tukiuma hau tukigura Subaru tikuthia athire ni kwendia twendirie na twamiendirie ona Wednesday Thursday tugikoroka Mombatha hau hena riu kiama taikoroka Mombatha ri ngari eno itu eno DP ri ni ya 2 point rete akue 3 twathie tugikora muhindi agitwira mimi nataka 70% ndio twina ngiri akue magana kenda ma kindu tugire Ngai wa Kamutĩ-inĩ na Ngai wa Bishop Mwangi Zakayo muhindi uyu ino nginya tuinuke nayo na niguo twagikire na ngari na tutiarihire mbia icio ciothe twarihire around 800,000 koguo ni undu wa kiugo kiu tuyuka na tugicoka na ngari na no turagiri na mbere na kumiriha kiama kia mwisho ni ati my mother aikaraga USA na tumikire gatumie ndago kio hiki neketwo operation a week or 2 weeks before hiki so dagitari makiuga atiriri ndagiota kuheo rutha roke atia au kana ndege that is medical issue leo bishop mami ni arahurire thimu aje atiriu ena cyst ovary-ini yake aje weri to no ajirie ni gathie theater na nyume ti mbeca tari no rueno twario honio. Can we agree for healing? Yes. Father, in the mighty name of Jesus. Oh, yes. Father, in the mighty name of Jesus. Yes, Father. You are able to heal. Yes, Lord. You are able to heal. Yes, Father. Because you are a heavenly Father. Yes, Lord. And you are a healer. Yes, Father. Can you heal that woman? Oh, yes. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We declare testimony. Amen. Amen. Aya mwisho ni tutawira thirikari-ini na kuu thirikari aria makioi kuikira no ikire na mundu ukuwe but regime ya cenjia thirikari ri kuria ndutaga wira ri aria riu mekuo tha ici ri ni Baluya Jaluo no ti ya Gikuyu ingi kudandikirwo 2022
ndaikara miaka 3 na itaenda confirm. So you are on probation. Utike doge kiro kia bata. No kumari adaje okua bishofu. Ogekera hau kugua. The Dahiro confirmation letter. Na gwiciria mundu uria ukirite matunda ma confirmation etagwo Pablo. Toni aganaga kuu taoni akahurira kanjira githiti. Uraraji. Ni moka. Mwire sawa manengere thimu. Na thauti igagika kaundu koguo no nene handu. Thank you very much. Na Ngai amurathime. Can you appreciate Mr. Githinji?